Akĩruta ũira mbere ya igoti mũthenya wa ira, Margaret oigĩte mũthuriwe agũrire mũgũnda ũcio mwaka-inĩ wa 1976 rĩrĩa wahũrĩirwo ngengere nĩ kambuni ya KPCU. Na nĩ twakuĩte rũndu rwa ngiri mirioni 5, na mirioni icio 5 nĩ twacokire tũkĩcirĩha, na twarĩha nĩ twacokire o KPCU magĩtũhe discharge ya kuga thirĩ wao nĩ twarĩha. Ũcio mwĩhoko twĩ naguo atĩ mũgũnda nĩ witũ, na mahinda marĩa tũtũrĩte tũtũrĩte twĩgwatĩrĩire, na nĩkĩo twaumire thutha nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Ona kũrĩ ũguo, mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩyo Peter Kibe nĩ makinyĩrĩirie atĩ mũgũnda ũcio nĩ wao na mwĩna mwĩhoko kĩhoto nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthingatwo na mũgũnda ũcio ũmacokerere nĩguo mahote kũgayania amemba arĩa maũgatĩte. Ũhoro ũcio nĩ tũrona nĩ gũthira ũrathira, tondũ na igoti rĩigĩte mũthenya wa ũmũthĩ rĩtirĩ na cira ũngĩ rĩgũkorwo rĩ naguo. Gwatuĩkĩte the other party marĩ na witness ũmwe ũrĩa waruta wĩra wake mũthenya wa ũmũthĩ. Gwatuĩkĩte afternoon na ithuĩ tuerere nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, nĩgetha bairo ĩyo ĩhingwo, twetererie mũthenya wa kĩndũ gĩtagwo itua. Koguo tiga nĩ igoti rĩakĩgĩa na wĩra mũnene, rĩatuĩka nĩ rĩra deliver some judgments afternoon, tuma ready gũthiĩ na mbere na kũheana wĩra witũ nĩgetha bairo ĩyo itũ ĩhingwo, twetererie mũthenya wa itua rĩrĩa rĩgatuo nĩ igoti. Igoti rĩgathikĩrĩria ũira wa mwena wa amemba a kambuni ĩyo mweri wa 9 mwaka-inĩ oro ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.